Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahũthĩrire igongona rĩa ũheani wa basarĩ kaunti-ini ya Murang'a kũhinyĩrĩria mũkana wake kũrĩ maabitha ũrangĩri wa matuura. Makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akĩmenda manyitie mũthiori harĩ kũhũrana na unyui na wendia wa njohi cia Ibango ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Bar and restaurant tupeane moja kwa town. Hii ingine tufunge wafungue saa 11 mpaka saa 5. Akihũthĩra mweke ũyũ Rigathi nĩ athire maabitha wathani wa matuura gutabania birigiceni ya kũng'ethanĩra na wendia na unyui wa njohi cia Ibango. Na iria augite ituikite kĩng'ũki kĩnene na ingĩaga kũrorwo wega cia gũcũngĩrĩria ikuũ cia namba nene ya mbeu njithi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi mumeenda kwa siasa. Sasa murudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Ihinda-inĩ rĩu Rigathi nĩ athingatĩte thirikari cia makaunti gũthũrima ũheani wa license cia irabu na mĩkawa kuona nĩ ciongererekete na njĩra nene. Gũkũ akĩenda inyihanyihio mataũni-inĩ mothe nĩguo gũthaitĩra mbeũ njithi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kumana na kũhukio nĩ njohi. Mimi ningetaka niseme tafadhali county commissioner na watu yako na polisi, nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi. Tuokoe hawa watoto. Tafadhali namuomba. Please swing into action. Let us deal with these issues. Let us save the next generation. Rigathi ningĩ nĩ arutĩire mũkana maabitha wathani wa matuura kumana na gwĩkuruhania na ũteti ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo hau kabere. Gũkũ akĩmenda kũrongoreria gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na gũtigĩra ateti kũhũra ũteti. Waandikishe wakulima, tujue wakulima ni wangapi, mkulima analima nini, ndio fertilizer ikipatikana unaletewa ile inakufaa. Tumemwambia hao watusaidie kwa mambo ya kupanda miti. Tumemwambia hao watusaidie mambo ya kutengeneza mpaka. Mambo ya siasa wawachie sisi. Kazi ya siasa hawawezani naye, ni kibarua kingumu. Hata hao polisi tumewambia kazi siasa sio kazi yenu. Gerivu Achara, Kameme TV, Jitoko Maura, Wagunya.